Mtungateli patia tukaishi pamoja na Mbuthia ya kurathime. Tulikuwa tunaendelea na ratiba na noe watu sokera na komete haha kwaguo nilikuwa naongoza hii kamati na yeye na mheshimiwa Jane Kihara ni wega muno mheshimiwa no ni ndonaga ni kanda njega kindu kiratugia guku pio na tunakuhakikishia tutakuunga mkono, lakini pia sisi tunataka services kutoka kwa county government. Andũ aya tũmathikĩte o hamwe nikĩo gĩtĩo kĩrĩa tũngĩmahe, tondũ andũ aya rĩ kĩrĩa gĩatũmĩte makorwo ngari ĩyo othe marĩ hamwe rĩ githĩ ti gũkiuga nĩ arata, rĩu nĩ ithuĩ tũgũkĩmamũrania. Koguo mundu ona noko ũgũthiĩte gũcera kũndũ na ndwĩhota kũinũka kavorare na kũu uma kana wethe kwa mundu kũrĩa ũngĩkĩhurũka mũthenya ũcio nĩguo maũndũ ta maya tuone ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩmeherera kana tũmanyihie.